Kinyaji ugite thirikari ni ikirire muno waki wa ceceni 13 hari 14 iratanywo gwakwo, akiuga kaunti ya Uasin Gishu iri namba 4 hari kaunti iri irathi na mbere wega hari waki uyu. Waki wa ceceni icio uratwarithio na mbere ni thirikari nene unyitaniri-ini na thirikari cia matura, kuria thirikari cia matura iraheana migunda ya kuria ceceni cigwakwo na ciringi milioni 250, nayo thirikari nene igacithukira na milioni ingi 250. We have a KIPE facility in Moiben, which is designed as an aggregation center that will help us bring small volumes and create and process them so that they can go for larger markets within the country and also akiaria ari kaunti-ini ya Eldoret hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra itiganĩte iria irathi na mbere rungu rwa ministry yake. Kinyaji ugite kaunti ya Uasin Gishu ina uhoti wa gutuika muciĩ munene wa iganda guku bũrũri-inĩ ona gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro, ũndũ ũrĩa ũgũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra gatagatĩ ka mangĩ guku bũrũri-inĩ. With all these incentives, it is time for Uasin Gishu to be able to now fit into that area of being an industrial hub. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Guthii.